Matogoretio nĩ Gideon Ndambuki. Atongoria nĩ maugĩte atĩ marongorire gũcenjia mwerekera wa kĩũteti wa gĩcigo gĩkĩ kĩrĩa kĩonekaga kũnyita ngwatanĩro na Sabaru na gĩkĩro kĩnene. We are united under the leadership of President Uhuru Kenyatta and his deputy Honorable William Ruto. Ndambuki na wahũranagĩra gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ya Makueni augĩte atĩ nĩ megũtigĩrĩra nĩ mambĩka kambĩini ya gũtigĩrĩra mũtongoria wa bũrũri nĩ yũkia kura nyingĩ mwena ũcio. We have resolved to mobilize Kamba community in Makueni County to support re-election of His Excellency the President Honorable Uhuru Kenyatta and his deputy Honorable William Ruto on October 17, 2017. Nĩ maugĩte thirikari ya Jubilee nĩ hotete kwambĩka mĩbango ya ũthii wa na mbere mwena ũcio. We appreciate Jubilee administration implemented major development project in our county within the last 5 years. Atongoria maranagio hĩndĩ ya gĩikaro kĩmwe mwena-inĩ wa Salama kaunti-inĩ ya Makueni. Ngiripotera Kameme TV, njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.